Sisi kama ni wananchi wa Kenya na wafanyi biashara wa hapa, hatutaitikia watu watoke nje waje kuja kuharibu biashara za Wakenya hapa. Gũkũ Central thĩna ũrĩa twĩ naguo nĩ kwaga twagĩte gũtĩa mũnene wa bũrũri na nĩ akinya atĩo. Shida ni ukabila, tumekataa ukabila in RVTTI na it is time that we kick out the corrupt out of office in RVTTI. Angĩkorwo kwĩna kĩereweke, kwĩna takataka na ithuĩ tuge tũgwĩta kiinuriwe, mũrĩa kiinuriwe. Ũma wĩigĩrĩrĩku na ũcamba. Ũthuthuria wa ũrĩa warĩ gĩkuũ kĩa ũrĩa warĩ gavana wa Nyĩrĩ Wahome Gakuru kwambĩkwo werũ na mbeũ njĩthĩ marenda maheo mawĩra ma gũtarana. Hatirĩ ũndũ ta nganja nja nene ya Nyĩrĩ taũni nĩ Nyĩrĩ taũni, nja nene ya Rĩtĩtĩ Karatina Mathĩra nĩ Rĩtĩtĩ Karatina, noyo nene ya mohoro rĩndiũ-inĩ ciothe nĩ Kameme kayũ ka mũingĩ, nacio ithimi cia wagĩrĩru wa thauti na mĩhũmũ nĩ ITU-TP.800 na njĩtagwo Moses Kanyira. Ũthuthuria wa kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie mũtino wa barabara na gũkua kwa ũrĩa warĩ gavana wa gatatũ wa Nyĩrĩ Wahome Gakuru nĩ wambĩkĩtwo werũ na nĩ thutha wa mũcirithania Paul Chesang ũrĩa wathikagĩrĩria kũgũmĩrwo nĩ thitango ya ũragani. Mũcirithania mũnene Wende Kagendo nĩwe ũrathikĩrĩria cira ũyũ. Josephat Maina Mwangi ũrĩa warĩ mũrangĩri kĩũmbe wa Wahome Gakuru nĩwe ũrahũngwo mahũri. Sasa nilikuuliza maswali ukasema that is the possession, lakini si ukweli. Unakumbuka ulisema yes, ulikuwa na kama senior superintendent of police, lakini ilikuwa si ukweli. Ukweli ni kwamba wakati tulikuwa na Mr. Wahome, yes, yes, kuna vile unajua alikuwa na mambo mingi sana ya kuwa akiogopa. Yes. Hii kazi yote tumekuwa pamoja. Yes. Sasa ni lazima angeniambia nikae bila hawa watu kujua ni nini, kwa sababu mimi atakuwa anakimbia. So to cover that, ndio ukajiintroduce kwa security officer na kuwa police officers kwamba wewe ni senior superintendent of police. Si kujiintroduce. Lakini walikuwa na kufahamu wewe ni polisi. Walikuwa wanajua mimi ndiye mshaji wa security officer. Mbeũ njĩthĩ na makĩria arutwo university na college rĩu marenda makorwo magĩthukĩrwo gĩcunjĩ kĩa 100% kĩa mawĩra hĩndĩ ya mĩhang'o ya gũtara mũingĩ mweri-inĩ wa kanana. Arutwo aya arĩa makwaragia na andĩki a mohoro gũkũ Nyairobi maugĩte namba nene ya mbeũ njĩthĩ nĩwe ĩgũmĩirwo nĩ ũkunderu mĩeke-inĩ ya mawĩra makĩria thutha wa kũrĩkia mathomo. Arutwo aya mahinyĩrĩirie thirikari na ĩkamĩra kana makauga nĩ ĩbataire gũthagagania mũbango wa arutwo kũiyũkia motungata ngũrani wĩra-inĩ wa gũtarana oro hamwe na ithurano cia kĩbũrũri. Muoroto mũnene arĩ kũmateithĩrĩria kũrutithania wĩra na andũ arĩa angĩ marutaga wĩra ũndũ ũmwe na kuongerera gĩthomo kĩao na kũrũgamĩrĩra marĩhi ma ngombo cia mathomo macukuru-inĩ. Civil servant, mfanya kazi, unalipwa pesa na serikali, na kuna mwanafunzi hataki kuchukua HELB, hajalipa fee either ako public ama private university ama college, apewe an equal opportunity kupata kitu kidogo, kwa sababu census ni kitu ambayo inakuja baada ya miaka 10. It is pathetic, it is impertinacious to note that we have two civil servants who have been employed by the government. We even have officers who are earning salaries, but they have even requested for leaves come August to run back to the villages and apply for the same jobs. A student who has just left Form 4 is going to apply. Looking back at the youth, they have no employment at the moment. So if civil servants are given the job, where will our youths go? Ihinda-inĩ oro rĩu arutwo aya nĩ mamenereirie aruti a wĩra a thirikari arĩa maranyotera mawĩra mĩhang'o-inĩ ya gũtarana kũrĩa morotete thirikari nĩ kwaga ũigananu mĩeke-inĩ ya mawĩra macio. Gĩtĩ wa mũngano wa ndini kaunti-inĩ Ngwĩciria nĩ thauti ũrĩa ciĩragwo thauti igagĩtukana, no nĩ njamba njĩthĩ icio irathiĩ na mbere na gwĩcokia ikiuga nĩ ciagĩrĩire gũkorwo ikĩrũmbũiyo makĩria. Mfanya kazi unalipwa pesa na serikali, na kuna mwanafunzi hataki kuchukua HELB, hajalipa fee, either ako public ama private university ama college, apewe an equal opportunity kupata kitu kidogo, kwa sababu census ni kitu ambayo inakuja baada ya miaka 10. It is pathetic, it is impertinacious to note that we have those civil servants who have been employed by the government. We even have officers who are earning salaries, but they have even requested for leaves come August to run back to the villages and apply for the same jobs. A student who has just left Form 4 is going to apply. Looking back at the youth, they have no employment at the moment. So if civil servants are given the job, where will our youths